Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hallelujah. Tara mundu cio muriganitio mwire karibu sana Theophilus Church itura ria Njathaini. Mwire guku turi arathime, turi aririkane ni Ngai na turi ahotanire ni Ngai. Tamugeithie high five no murutire uira umwirire Ngai agwikire. Nako ti muhonoku murehe aha mbere nigetha ndikimuhoere ambe akihonoke. Hallelujah. Thie hari ucio ngi umugeithie umwire karibu sana Theophilus Church. Mucie wa gikeno. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Andu a Ngai mwathani erogocwo. Ndugithie hari mundu wa gatatu mwire murata wa Ngai wi mwega. Mwire ni ngwendete na wendo wa magegania. Na twi gikeno-ini kia Ngai. Na twi nyumba-ini ya Ngai witu. Na Ngai ni atwendete. Ngai akurathime. Bwana asifiwe sana. Mwire Jehova arokurathima. Amen. Hurira Jesu wituru na tuikare thi. Kai tuikare thi. Gukena ni andu aria maetwo kumenya. Tondu matikahotwo mbara-ini. Nimetikiritio kuona wara wothe wa ngoma. Ona mitego ĩrĩa mategeirwo ndikagarũrũka kana ningĩ njoke na thutha, tondũ nĩ njĩrĩgĩrĩire muoyo na ngerĩgĩrĩra maũndũ manene marĩa ngaheo ndakinya igũrũ. Humburia nanie thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 20 wakinya hau uge amen. Ezekieli 20 Ezekieli 20 ĩrĩ wakinya hau uge amen. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Tahumburia mwena ũyũ ũngĩ uigire laini ya 45. Laini ya 45. Ni wakinya hau toiga amen. Bwana asifiwe sana. Kiugo kia Ngai kiroiga atiriri. Ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ. Ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩ. Mũrũ wa mũndũ, ikara ũroretie ũthiũ waku mwena wa gũthini, onaguo ũhoro waku ũhunjanĩrie ũroretie na kũu gũthini. Ucoke urathe mohoro makonie kiriti kiria kiri weru wa guthini. Mwathani arogocwo. Tera mundu ucio muriganitie ni ngurathanie. Ni nguratha. No nduria nguratha no ukuhinga. Ni nguga. No nduria nguga no ukuhinga. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Toiga na hinya ni nguratha. No ria nguratha no gukuhinga. Kiamukire roho wa unabii thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wamukire roho wa kwirathira maundu mega,
wamũkĩre roho wa kwĩyonera maũndũ mega, wamũkĩre roho wa kwarĩria mũtũrĩre waku nĩgetha ũgacĩre na ũtũre ũnyitĩte guoko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Uga nĩ ngũratha atĩ ndigũkorwo na meciria mathũku niĩ. Nĩ ngũratha atĩ nĩ ndoima kĩoho-inĩ gĩa mathĩna niĩ. Nĩ ngwĩrathĩra maũndũ mega. Kĩrĩti gĩkĩ kĩa nduma ndaratha ndoiga nĩ ngũgĩtuĩkania. Ndaratha ndoiga nĩ ngũgĩtuĩkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũndũ ũyũ wa Ngai wetagwo mũrũ wa mũndũ Ezekieli akĩrwo arathe na agĩathĩka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tarathĩra mũtũrĩre waku ũwĩre, mũtũrĩre wakwa kuma ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ ndatagarara maruo mothe, nĩ ndatagarara mathĩna mothe, nĩ ndatagarara mathirĩ mothe, mĩrimũ yothe nĩ ndamiugĩrĩria, nĩ ndatagarara mĩrimũ yothe. Nĩ kwĩrathĩra ndĩrerathĩra atĩ nĩ ndoima kĩoho-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tagaithi ũcio mũriganĩtie high five ũmwĩre we nĩwe mũrũ wa mũndũ. Ndũgũcoka gũthĩnĩka rĩngĩ, ndũgũcoka kũrĩra rĩngĩ. Geithio ũngĩ ũmwĩre nĩ nderathĩra. Kĩrĩti kĩa nduma nĩ ndoima, kĩrĩti gĩa kũninwo nĩ ndoima, kĩrĩti gĩa gũthira nĩ ndoima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na to ũguo tu, ndatagarara kĩrĩti kĩa mathĩna hamwe na ciana ciakwa iria njiarĩte na iria itaciarĩte, ciothe nĩ ndacitagararia, ndacitigithũkania na kĩrĩti gĩkĩ kĩa nduma. Niĩ nĩ niĩ mũrũ wa mũndũ ũrĩa ũrarĩrio mũthenya wa ũmũthĩ akerwo arathĩre ũtũũro wake. Mwathani arogocwo. Ta rora guoko gwaku ũguo, ũkwĩre guoko gũkũ nĩ ndakũrathĩra. Moko maya nĩ ndamũrathĩra. Nĩ mũhurunjĩte ihinda iraihu, nĩ mwanangĩte ihinda iraihu, no ndamũrathĩra mũthenya wa ũmũthĩ gũcokanĩrĩria indo iria imwagĩrĩire. Na nĩ ndoima kĩrĩti-inĩ kĩa mathĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ta wĩnyite haha. Haha nyitagwo nĩ mũndũ ũramenya ũrĩa arĩ. Okorwo ndũĩ kũhiũria nĩ ha. Haleluya. Arĩria mwĩrĩ ũyũ. Mwĩrĩ ũyũ nĩ ndakũrathĩra. Ona korwo no ndĩtĩe, no ndĩtĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ũyũ mwĩrĩ ndaũrathĩra ũgima waguo, ndaũrathĩra maũndũ manene. Ũyũ ndũgũthiĩ tĩri-inĩ, ũyũ mwĩrĩ ndũgũthiĩ ũkiri-inĩ. Nduge na hinya, nduge rĩngĩ. Nĩ kwĩrathĩra ũrerathĩra nĩ thĩna. Ũmũthĩ nĩwe ũreka atĩa? Ũmũthĩ nĩwe ũrerathĩra. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ũyũ mwĩrĩ ndũgũthiĩ kĩhumbu-inĩ gĩa tĩri. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Maya magũrũ, maya mahĩndĩ matikunĩkanga, matikunangwo nĩ ndamathia. Nĩ kwĩrathĩra ndĩrerathĩra hamwe na ciana ciakwa iria njiare na iria itaciarĩtwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndũkĩhũre rũhĩ no rũge rĩmwe uge Jesũ nĩ Mwathani. Ũyũ mwĩrĩ ndũgũkua. Haleluya. Kaharĩa harĩa andũ makuire
Riria turaria muona inyo no kurora na kugega. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ugai ne twarega. Mere no goikio teri-ini. Ciana citũ goikio teri-ini. Ne twarega. Twerathera muoyo. Twerathera muoyo. Twerathera muoyo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Guongerere ũndũ ũngĩ. Ona to ũguo tu. Mũrũ wa mũndũ. Ndwĩtĩke wega. Mũrũ wa mũndũ. Ndwĩtĩke na hinya. Mũrũ wa mũndũ. Ona gũthĩna ndũgũthĩna. Ũgũikara na ũgima wa mwĩrĩ. Wĩna irio cia kũrĩa. Wĩna gĩa kũnyua. Wĩna gĩa kwĩhumba. We ndũgũthĩa ngano ya Afilisti nĩgetha ũrĩe na ũnyue. Nĩ woima kĩrĩti-inĩ kĩa nduma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ mũraigua? Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ mũraigua? Haleluya. No nĩ wĩrathe? Haya, niĩ ndũĩ ũrĩa ndĩrathĩire. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ta wĩĩte mũrũ wa mũndũ. Nĩ niĩ njũkire gũkũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai na ndagĩra maũndũ mega kuo. Kũngĩkorwo kwĩ mĩtego mĩige nĩ ndamĩtegũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kĩrĩti gĩkĩ kĩa nduma niĩ nĩ ngũgĩtuĩkania. Kĩrĩti gĩkĩ kĩa maruo niĩ nĩ ngũgĩtuĩkania. Kĩrĩti gĩkĩ kĩa njambio niĩ nĩ ngũgĩtuĩkania. Kĩrĩti gĩkĩ kĩa rũmena niĩ nĩ ngũgĩtuĩkania. Nĩ ngũgĩtuĩkania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na arĩa manyendagĩra ũũru nĩ nderathĩra maũndũ mega. Hingũriai maitho manyu muone. Ngĩtagarara ũũru wothe, mĩrimũ yothe, mathĩna mothe, maruo mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na to ũguo tu, ona mathirĩ nĩ ndatagarara thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. No ririkane tũrĩ o maguta-inĩ ma gĩke. Tũtigũtukanĩrio. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ndehĩngĩcaga na ndahana mũndũ. Nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩĩrwo atĩrĩ. Nĩ 9:86. Haleluya. Ezekieli cigana? Haya. Twĩ hamwe. Kamũrenda kũinũka. Tũmwambia kuoya bagi. Toria warũ njathiĩ kũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Mũrũ wa mũndũ. Haleluya. Ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩĩrwo atĩrĩ. Mũrũ wa mũndũ, ikara ũroretie ũthiũ waku mwena wa gũthini. Onaguo ũhoro waku ũhunjanĩrie. Ũroretie na kũu. Ũcoke ũrathe mohoro makoniĩ kĩrĩti. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Kĩrĩti kĩa ũũru twakĩrathĩra gĩtũtigithĩrie. Twakĩrathĩra gĩtweherere. Twakĩrathĩra gĩtũtigithĩrie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Ambararia guoko gwaku kuũrĩo. Uge Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Mathĩna marĩa mothe marĩ bũrũri-inĩ ũyũ. Ũũru wothe ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ ũyũ. Na magongona marutĩtwo bũrũri-inĩ ũyũ. Ithuĩ twerathĩra gũtũũra muoyo.
nĩtũgũtuĩkania kĩrĩti-inĩ kĩa magongona, nĩtũgũtuĩkania kĩrĩti-inĩ kĩa nduma, tũng'etheire kĩgongona gĩaku Ngai, kĩrĩma gĩaku kĩamũre, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Uga nĩngũtuĩkania. Ta gũthagũtha ũcio mũriganĩtie uma, my friend, mimi nitatoboa, nĩngũtobora, na ndarora rĩ, ndigũtiga kĩndũ onakĩ, ona ciana ciakwa ndiĩtiga, andũ aitũ ndiĩtiga, nĩngũtuĩkania. Mũthenya wa mũthenya nĩ wakwa ndĩrathĩre, kĩrĩa ndũraga ndĩrirĩirie, nĩnderathĩra nĩngũkĩona, nĩndakĩamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ikarai thĩ. Haleluya. Terai andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja arĩa maratwĩrorera, mwĩrathĩrei na mwĩrathĩre maũndũ manene, na mwĩrathĩre ũgima wa mwĩrĩ, na mũmenye Jesũ witũ nĩ mũhotani. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Atĩ wĩre kĩrĩti kĩu gĩa gũthini atĩrĩ, ta igua ũhoro wa Jehova. Mwathani Jehova oigĩte ũũ atĩrĩrĩ, ngakia mwaki o kũu thĩinĩ, ngakia mwaki o kũu thĩinĩ, katũtarĩ hamwe andũ a Ngai. Atĩ Jehova gakia mwaki o kũu thĩinĩ. Haleluya. Amũkĩrai mwaki wa Roho Mũtheru wakĩtio nĩ Jehova, ũng'ũrie na ũhukie maruo mothe marĩa marĩ thĩinĩ wa ngoro yaku, mathĩna mothe marĩa marĩ mwĩrĩ-inĩ waku. Jehova ũyũ arokia mwaki igũrũ rĩaku, iheo ciaku irohingũrĩrwo, arĩa macinyitĩire rĩera-inĩ. Jehova akia mwaki, ũcine mbũtũ ya mũcukani ĩrĩa ĩrĩ rĩera-inĩ yohete iheo cia andũ aya, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ Ngai ũgwakia kĩ? Nĩ Ngai ũgwakia kĩ? Nĩ Ngai ũgwakia kĩ? Bwana asifiwe sana. Jehova arogwakĩria mwaki, mahĩndĩ macio maturaga, arogwĩka masaji na mwaki wake, ndewe tũrage gũthumbũraga. Jehova aromĩakĩria mwaki, amũkĩra mwaki wa kũhonio na mwaki wa kuohorwo, tondũ nĩ Jehova ũrawakia, na nĩ Jehova woiga nĩegwakia mwaki nginya thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Jehova nĩakia mwaki thĩinĩ wa meciria-inĩ maku. Bwana asifiwe sana. Nĩtũratwarana, nĩtũranyitanĩra. Bwana asifiwe sana. Jehova egwakia mwaki nĩ tondũ waku. Ũguo wĩ mũndũ wa bata, wĩ mũndũ wa kĩ? Wĩ mũndũ wa kĩ? Uga Jehova akia mwaki, ona arĩa manyararaga manguhĩrĩrie mawote, na njarie kĩrathimo igũrũ rĩao. Jehova akia mwaki, ũnjohoranie na ikuũ iria irĩ thĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hey, hey, hey. Nĩtũthiĩte wega. Bwana asifiwe sana. Jehova nĩegwakia mwaki ũtũũro-inĩ waku, na thũ ciaku nĩ ikwĩrorera, na ciuge ũyũ mwaki wakĩirio mũndũ wa Ngai, wakĩirio mũndũ mwĩhokeku, wakĩirio mũndũ mũthingu, tondũ marakũhũra na nduma nĩgetha wonje na ndũkuonja. Nĩwona magũrũ macio maku? Haleluya. Matingĩhũrĩka na arthritis. Ugai ameni. Magũrũ maku nĩ mohore, magũrũ maku nĩ mohore, mwĩrĩ waku nĩ muohore, mwĩrĩ waku nĩ muohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩ Ngai wa gwakĩria mwaki nĩgetha mwĩrĩ ũyũ mũgocithie.
nigetha mwiri uyu mwambararithie tondu ritwa ria Ngai witu ni riri hinya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maundu maria uragerera thiini wa matigakumakie. Jehova ni agwakia ki? Jehova ni agwakia ki? Ezekieli akirwo ni Mwathani thiini wa ibuku ria Ezekieli 12, mũrũ wa mũndũ, ũtũranĩtie na andũ a kĩruka kĩremu, andũ mena maitho ma kuona no matirona, andũ mena matũ ma kũigua no matiraigua. Na tondũ mwaki nĩ wakio Ezekieli mũrũ wa mũndũ rĩ, ndũgĩthame mũthenya barigici. Nĩ ndathama mĩrimũ-inĩ, nĩ ndathama maruo-inĩ, nĩ ndathama kĩeha-inĩ, nĩ ndathama cioho-inĩ, ndathama mũthenya barigici tondũ mwaki nĩ mwakie nĩ Jehova. Ndathama mũthenya barigici ndetigithũkania na kĩruka kĩremu, nĩ ndathama. Bwana asifiwe sana. We nĩwe ũrerathĩra, nĩwe ũyũ ũrathama kĩ-inĩ. Haleluya. Nĩ ndathama, nĩ ndathama na ndoha indo ciakwa mũthenya barigici tondũ nĩ Ngai wanjakĩria mwaki. Nĩ ndathama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ona to ũguo tu, Bwana asifiwe sana, Ngai agakũrathimĩra nginya mbeca ta irĩkũ? Ta ici ona ũtanoge tondũ onendwa Ngai amaheaga ona meto. Bwana asifiwe sana. Nĩ twathama kĩoho-inĩ kĩa mathĩna, kĩoho-inĩ kĩa mĩthemba yothe nĩ twathama tondũ Jehova nĩ atwakĩria mwaki, na mwaki ũyũ wakio nĩ Ngai. Saitani ona wageria kũũhoria, ugai ndũkũhota, ndũhota kũũhoria tondũ wakio nũ? Bwana asifiwe sana. Saitani mwaki ndũhota gwĩka atĩa? Mwaki ndũhota gwĩka atĩa? Mwaki ndũhota gwĩka atĩa? Ugai na hinya. Inyona mũkĩrĩa hũtu. Bwana asifiwe sana. Ngai aromuohora ng'aragu-inĩ ya kũrĩaga tene. Mwathani arogocwo. Ica andũ mũtikamenyerage irio mũno. Haleluya. Mwaki ũyũ Ngai arogwakĩria nginya gwaku nyũmba. Mwaki ũyũ Ngai arogwakĩria ũkiumagara na ũkĩhũndũka. Mwaki ũyũ Ngai arogwakĩria ona rĩrĩa wĩ biacara-inĩ yaku, to nĩ Jehova ũkũwakia. Na thĩ ĩno nĩ kuona na nĩ kũmenya mũndũ ũyũ nĩ mwakĩria mwaki nĩ Ngai. Mũndũ ũyũ nĩ mũtũnganĩria icinga nĩ Ngai. Mũndũ ũyũ nĩ mũririkane nĩ Ngai. Thĩ ĩno nĩ kũmenya. Haleluya. O tiguo aratũraga, nawe nĩ ũkũmera nĩ mwaki njakĩirio nĩgetha ngocithie Ngai wakwa. Hey. Bwana asifiwe sana. Nĩmekũmenya nĩ mwaki wĩkĩte atĩa. Haleluya. Mendaga ciana ciaku ithinĩkane, nĩ ciakĩrio mwaki nĩ Jehova. Mendaga ũtũũro waku ũthinĩkane, ũgwakĩrio mwaki nĩ Jehova. Meroreire na nĩmekũruta ũira mũigie ũyũ mwaki ti wa kawaida. Ũyũ mwaki ndwĩhoreka ona wageria gũthimwo na thima moto. Ũyũ nĩ wa Roho Mũtheru, ũyũ umĩte guoko-inĩ kwa Ngai. Ũyũ mwaki ndwĩthimĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Marendaga ũrengwo kũgũrũ kwao wĩ gũkũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũrengwo magũrũ, cio nĩ ũrimũ, nĩ ũrimũ. Bwana asifiwe sana. Reke ngwĩre gũtirĩ mũndũ wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũgakua rutĩtwo kĩĩga gĩake tondũ wa gwakĩrio mwaki nĩ Jehova, tondũ wa gwakĩrio mwaki nĩ Ngai. Arĩomenyerera ciĩga ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ mũranjigua? Ona arĩa aitũ marĩ mabũrũri ma nanja, gũtirĩ mũndũ tũnyitanagĩra nake ũgũkua tarĩ kĩĩga kĩmwe. Nĩ ndarega atĩ anga nĩũrarutirwo uterus, anga nĩũrarengirwo nyondo, anga nĩũrarengirwo kũgũrũ. Ciĩ hau igocithie Ngai na nĩ ciakĩrio mwaki.
uria gucigitira na uria gucimenyerera thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Ni muraigua mwaki no urakia no ni we urera thi toi mundu mugima. Bwana asifiwe sana. Na ni ukinyite revo-ini ya uthinjiri, ni ukinyite revo-ini ya guturanirwo na muhiriga wa Lawi. Muthinjiri Ngai Murawi, Mwathani arogocwo, Ngai arokuririkana, Ngai arokuhotanira, na mwaki uria Jehova agwakiria muthenya wa umuthi, mwaki ucio ndukuhora, mwaki ucio ndukuhora, mwaki ucio ndukuhora. Ugai ndukuhora, ndukuhora. Mwaki wa gwakio ni Ngai, ona daimono itihotaga kuthima, ona arogi matingihota kuthima, ona diviners ingenyitana, mahoya mao gutire kundu mathiaga, tondu twakeirio mwaki ni Ngai, twakeirio mwaki ni Jehova. Bwana asifiwe. Haleluya. Mareciritie mathiko ma muthuri waku ni ma Saturday, mere capital X. Mareciritie mathiko ma mutumia waku ni ma Saturday, capital. Mareciritie ciana ciaku igutura mutaro, capital. Mareciritie ni uguthina, capital. Nie ndihunjagiria itonga theri na niwe ngwambiriria nawe uguo niwe ukuruta wira, urathimwo ni Ngai. Uguo ni ndimuhoere Ngai amurathime, mutuike itonga cia magegania, na madamu wa iguru mamutikanandekie. Haleluya. Mutikahane andu uria mahoyagirwo ni pastors matonga makoiga guku gutiri parking. Mamutikananjike uguo, tongagira ngari ciakwa kuri uri. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ngai arogwakiria mwaki wa kiroho, Ngai arogwakiria mwaki wa hotani, Ngai arotuma utuikanie kiriti kia nduma, Ngai arotuma utoranie bara nyingi thiini wa ritwa ria Jesu, muthamaki wa thamaki, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Haleluya. Bururi uyu Ngai ndukiwakirie mwaki, akiria mwaki bururi uyu. Igongona cio hoi wa mihianano ri reke ing'urio ni mwaki uyu thiini wa ritwa ria Jesu. Akia mwaki waku bururi-ini uyu Ngai, akia mwaki waku bururi-ini uyu Mwathani, utuharaganirie igongona cia Freemasons, utuharaganirie igongona cia hoi wa mihianano. Akia mwaki uria wi waku, nengera na bururi witu wa Kenya, twire Ngai akie mwaki wake bururi-ini uyu nigetha ucine na ng'urie indo ciothe cia ndamathia thiini wa ritwa ria Jesu. Lathira riu bururi waku, lathira bururi waku wina hinya wa Ngai, lathira bururi waku, lathira bururi waku. Wire Ngai awakie mwaki, na ni mwaki ukuonekana, mwaki ugukurekana toria keirie Musa kirima-ini gia Sinai na akinengerwo thamaki. Ngai akia mwaki bururi-ini uyu ariwe tondu wi Ngai. Akia mwaki waku bururi-ini uyu Mwathani, ucine na uharaganie indo ciothe cia ndaimono thiini wa ritwa ria Jesu. Akia mwaki waku kuri mathukuru ma ciana citu, akia mwaki waku mathibitari-ini, akia mwaki waku bururi-ini Ngai, akia mwaki waku micii-ini itu, akia mwaki waku utoro-ini witu thiini wa ritwa ria Jesu. Tumura kanua gaku wire Ngai akie mwaki, na ni ekuwakia. Na warerembuka ndukuhoreka, mwaki uria ukurerembuka bururi uyu ndwihoreka tondu gukorwo wakitio ni Ngai. Akia mwaki waku muriithi mwega, muriithi uri tha, akia mwaki waku. Thank you Lord. Tumura kanua gaku wanirire wire Ngai akie mwaki bururi-ini uyu, na tondu ni akia gwaku nyumba,
nĩ akia mwĩrĩ-inĩ waku, nĩ akia bũrũri-inĩ ũyũ, tondũ wĩ Ngai. Ngai akia mwaki bũrũri-inĩ ũyũ, ũcine na ũtuange magongona mothe ma ndaimono, na wonie kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ mwaki waku wakia, na warĩrĩ mbũkomonie ndũhorekaga tondũ wĩ Ngai, na ũhithe mũno Mwathani mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ũhithe mũno Mwathani mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ na ũthĩnjĩri ũyũ Ngai. Thank you, Lord. Mwaki wa Ngai ũronekana bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Mwaki wa Ngai ũrokio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũcine na ũng'aũranie mĩhianano yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you, Lord. Bararia moko maku na igũrũ wĩre Ngai, thereria moko maya ngĩkũhoya ũthikĩrĩrie na ũnjigue, na wĩtĩkĩre gwakia mwaki bũrũri-inĩ ũyũ, na mwaki waku warĩrĩmbũka, we Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki waku rũtiĩhoreka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, na wĩgocithie na mwaki ũyũ. Thank you, Lord. Mwaki wa Ngai wakana thĩinĩ waku, mũtũũrĩre waku nĩ wacenjia. Wetĩkĩra Ngai akia mwaki mũtũũrĩre-inĩ waku, mũtũũrĩre waku nĩ wacenjia. Ona akia mwaki bũrũri-inĩ witũ, maũndũ mothe nĩ macenjia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Akia mwaki mũrĩithi ũrĩ tha, akia mwaki mũrĩithi ũrĩ hinya. Thaithanĩrĩra bũrũri witũ wa Kenya, Ngai akia mwaki wake arĩ we, mwaki wa ndaimono, mĩcemo yothe ya ndaimono ethire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Akia mwaki waku kĩgongona kĩa ma, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Thank you, Lord. Nĩ ihinda rĩa gũthaithana, ũthaithanĩrĩre bũrũri witũ, twĩre Ngai akia mwaki bũrũri-inĩ ũyũ arĩ we, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Gĩtĩka arĩrĩ agũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwĩrũa, ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ, magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro magũkundirie thiki yarĩ ndũrũ ta nyongo, nĩguo ingĩ maguage nare angĩ magokĩra, ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ, magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ, magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma,
ona ndugetikire nyone oro wa gikuo Ngai baba njitika riria ngugukaira ndaguthaitha ingura uthambie ningwerua ndatura ngugocaga ndukandige kwa ngoma ona ndugetikire nyone oro wa gikuo magukundirie thiki arĩ nduru ta nyongo nĩguo ingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra ndatũra ngugocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndugetĩkĩre nyone oro wa gikuo magai makigayo monene wa gũkũ thĩ ndegaĩire mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa ndatũra ngugocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndugetĩkĩre nyone oro wa gikuo magukundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyongo nĩguo ingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra ndatũra ngugocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndugetĩkĩre nyone oro magai makigayo monene wa gũkũ thĩ ndegaĩire mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa ndatũra ngugocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndugetĩkĩre nyone oro Ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha ingũra ũthambie nĩngwerũa ndatũra ngugocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre wangorire ndĩ muohe na mĩndo ya gĩkuũ thakame ona maĩ nĩciamĩtuagire ndatũra ngugocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone oro wa gikuo Thank you, Lord. Titherũ we nĩwe Ngai nĩwakia mwaki mũtũrĩre-inĩ witũ nĩwatwakĩria mwaki bũrũri-inĩ witũ nĩgetha mwaki ũyũ ũcine na ũtuage macoki mothe ma ndaimono tũreganĩte na ũhoi wothe wa mĩhianano bũrũri-inĩ ũyũ tũkaregana na magongona mothe mambararĩtio nĩ arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta tũgokĩrĩra ũthamaki wothe wa ndamathia tũgokĩrĩra ũthamaki wothe wa nduma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra twakĩrie mwaki bũrũri-inĩ ũyũ twakĩrie mwaki arĩ we mathukuru-inĩ twakĩrie mwaki mathukuru-inĩ na mathibitarĩ-inĩ twakĩrie mwaki mĩciĩ-inĩ itũ Mwathani mwaki waku ũrĩa ũtahorekaga ũrĩa ũthimaga mĩaki yothe ya ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge Bwana asifiwe sana githĩ to tũthiĩte wega twĩ thĩinĩ wa Ezekieli 20 page number 986 na twĩ raini ya kaigana 40 80 kana tiguo at 40 47b naguo nĩ ũkarĩa tũmĩtĩ tuothe tũrĩa tũruru thĩinĩ waku ũtũnine ona ũnine mũtĩ o wothe ũrĩa mũmũ naruo rũrĩrĩmbĩ rũrĩa rũkarĩrĩmbũka rũtikahoreka nao andũ othe nĩ kuma o gũthini nginya o gathigathini nĩ makahĩa mothiũ nĩruo
tukirikia. Bwana asifiwe sana. Nao andu othe aria magakorwo mari oho ni makona ati nie ni nie ndiwakitie na ndukahoreka. Bwana asifiwe sana. Hurira Jesu witũ rũhĩ. Thũ ciothe nĩ ikuona atĩ mwaki ũrĩa wĩ naguo nĩ Jehova wakĩtie na ndũgwĩka atĩa. Ũtugi ũrĩa wĩ naguo nĩ Jehova ũkũhumbĩte na ũtugi ũcio ndwĩthira. Riri wa Ngai ũrĩa ũgũkorwo igũrũ rĩaku na ũrĩa ũgũkorwo igũrũ rĩakwa na ũrĩa ũgũkorwo igũrũ rĩa kĩgongona kĩa Ngai. Ngai ũyũ mũtũra muoyo, ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikuona na nĩ ikuga ũyũ nĩ riri wa Ngai, ũyũ nĩ ũtugi wa Ngai, ũyũ nĩ mwaki wa Ngai na ndwĩhoreka, nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Mwathani arogocwo mũno. Tera ũcio mũriganĩtie tũkĩrĩkia na 49 ĩroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo niĩ na niĩ ngĩkiuga atĩrĩ, he, uga he, Mwathani Jehova, ha ũhoro wakwa mekuga atĩrĩ, githĩ ũyũ tiwe waragia maũndũ na ngerekano. Bwana asifiwe sana. Rĩu haha nĩ hakwĩta rĩtwa rĩaku. Mwathani arogocwo. He, Mwathani Jehova, githĩ ũyũ ti gĩthiri ũrĩa wawaithĩra waragia ũhoro na kore ĩta rĩtwa rĩakwa nĩ kĩna inyuĩ. Mũndũ ĩte rĩtwa, githĩ ũyũ ti ng'ania ũrĩa waragia ũhoro na kĩ. Githĩ ũyũ ti ng'ania ũrĩa ciana ciake ti thomu. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ciana ciake itiũĩkaine na rĩu rĩ mekũmwakĩra kanyũmba kega ka mahiga. Bwana asifiwe sana. Mahiga, nyũmba cia mahiga aciari matigũikara to ciana nĩ thomu, megũikara tondũ Ngai nĩ Ngai. Nyũmba iria mũgũikara mũgwaka na mũrĩkie nĩ tondũ wa Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ mũrathikĩrĩria. Nacio thũ nĩ ikuga githĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Githĩ ũyũ tiwe maũndũ na kĩ. Haleluya. Nduge na hinya, githĩ ũyũ tiwe waragia maũndũ na ngerekano. Nĩ niĩ tondũ cia ũũgĩ wa Ngai. Haleluya. Ũyũ nĩwe waragia maũndũ na kĩ. Haleluya. Andũ ona mageria gũkuna thimo matiĩhota tondũ wa ũtugi ũrĩa ũtugĩtwo naguo nĩ Ngai. Ngai witũ arokũrathima na Ngai witũ arogwakĩria mwaki ũgũtũma andũ moimbũre na tũnua twao moige ũyũ nĩwe, na aragia ũhoro na thimo, aragia ũhoro na ngerekano, aragia ũhoro na njĩra ya ũnabii, aragia ũhoro na njĩra ya aragia ũhoro na njĩra ya nyĩmbo. Icio nĩcio thimo iria mũkunwo iheo-inĩ cianyu. Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thĩinĩ
thĩinĩ wa thama 33 mwena-inĩ wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wi Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩ ĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩ haha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amũmbĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jehova le matuine maitho maku no mara